Gĩkĩ nĩ gĩcukĩro kĩerũ kĩa ngari cia ũkui wa mũingĩ kĩa Green Park kĩrĩa gĩakĩtwo hakuhĩ na kĩharo kĩa reri. Gĩcukĩro kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩhũthĩrwo nĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ iria cihũthagĩra barabara ya Lang'ata na Ngong Road. Mũtheanĩrĩro mũnene wa ngari thĩinĩ wa taũni ya Nairobi nĩguo watũmire rũhonge rwa kũramata mũciĩ mũnene wa Nairobi NMS kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa mũtheanĩrĩro wa ngari ũkũninwo na njĩra ya gwaka icukĩro cia ngari cia ũkui wa mũingĩ nja wa taũni. Gĩcukĩro-inĩ gĩkĩ nĩkuo ngari irĩigaga na gũkua athii, kuona ngari itirĩtĩkagĩrio kũingĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi, na ngari iria ihũthagĩra barabara ya Ngong nĩcio igũkorwo ikĩrugũria kũhũthĩka gwa gĩcukĩro gĩkĩ tarĩki 24 mweri ũyũ wa ĩtano, nacio ngari iria ihũthagĩra barabara ya Lang'ata irũmĩrĩre tarĩki 27 o mweri ũyũ, nacio ngari ciothe iria ikuagĩra stage-inĩ ya railway nĩ itanyĩtwo ciothe gũthamĩrio stage-inĩ ino ya Green Park. No kũringana na ene ngari arĩa makoretwo magĩkuĩra stage-inĩ ino ya railway, o maugĩte angĩkorwo nĩ megũthamĩrio gĩcukĩro-inĩ gĩkĩ kĩerũ mathamio o rĩmwe marĩ othe hatarĩ ngari gũtigwo igĩkuĩra haha railway. Na kama tunaondoka tuondoke sisi wote town, si wengine waba juu itakuwa ngumu. Sisi tutoleo kwani sisi ndo wabaya. Koguo mũndũ aimĩte commercial agĩgathiĩ Green Park alifataga kũrĩha nduthi. Matereba a ngari ici makiuga gũthamio kuma haha harĩa mamenyerete nĩ ũndũ kũhutia wĩra wao na njĩra nene, makiuga athii nĩ mekuoya ihinda iraya mangĩkamenyera, kuona ona aingĩ ao maga kũhũthagĩra ngari cia andũ kĩũmbe. Tondũ na rĩrĩa bara ĩno ĩrahingũrirwo ya expressway rĩ, andũ aingĩ rĩu marahũthĩra personal ciao gũtirĩ na jam. Koguo na wĩra witũ wathiĩ na mbere na gũthũka. Oho maugĩte hatirĩ na ũma atĩ ngari ciao ciothe nĩ cikũiganĩra, na ũguo matiũĩ kũrĩa marĩigaga ngari icio ingĩ, makiuga sekta ĩno ya ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũkundera. Tani affect sana. Juko sijui mtaanzia wapi kazi? Huko unapanga nini? Hapa hakuna stage inaweza rushia hizi magari. Ngari zimekuwa nyingi sana. Ni heri hapa tunabinyana hapa, kila mtu anapata. Wapera iro nĩ ũrahotoma mũno. Twaithuĩ tũkorwo tũkĩhũrwo nĩ mũgithi haha, tũgacoka rĩu ningĩ angorwo nĩ ngari nĩ barabara ĩyo yahingũrwo, rĩu ningĩ andũ mahũthĩrire ngari ciao cia personal. Koguo ona korwo no tweherio Nairobi, ona nĩguo tũgũthĩnĩka mũno, tondũ rĩu andũ arĩa rĩu tũngĩkorwo tũgĩtarajia gũkua na gũkũ ti andũ arĩa mathiaga ndĩirĩ, acio nĩ andũ arĩa mathiaga wĩra wa kũhaca. Thikũ nini thutha wa ngari iria ikwambĩrĩria kũhũthĩra Green Park nĩguo rũgamĩrĩri wa stage ino ũgũthũrima ũrĩa marĩtwarithagia mĩhang'o ĩno na mbere, wona ngari ciothe ciathamirio stage-inĩ ino, NMS ĩgĩthiĩ na mbere na gũthagathaga kũrĩa ngari ingĩ cia ũkui wa mũingĩ irĩkuagĩra itekũingĩra taũni thĩinĩ. Rĩu gĩcukĩro kĩa ngari cia ũkui wa mũingĩ kĩa Green Park nĩ kĩrĩkĩtie gwakwo, na tarĩki 24 mweri ũyũ ngari iria ihũthagĩra barabara ya Ngong nĩ itanyĩtwo kwambĩrĩria gũkĩhũthĩra gĩcukĩro gĩkĩ gĩgĩtanywo kũnyihanyihia mũtheanĩrĩro mũnene wa ngari ũrĩa ũkoragwo kuo taũni-inĩ ya Nairobi. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirore.